Nĩndambĩrĩirie mbara Nĩndahera. tũrĩma-inĩ. Ndatiga. Ah, Ndĩracoka. tondũ nĩ njarĩtie, nĩ njokete kiugo kĩu matukũ maingĩ mũno, no tondũ hihi Kagombe ndĩraiguĩte ngĩcokia njuge atĩrĩrĩ, niĩ ingĩkorwo ndĩna hinya ũcio wa gũtuĩka atĩ no njuge kaũndũ bũrũri wothe ũcenjie rĩ, no ndĩkiuge Mwathani arokĩnginyĩria atĩ niĩ ndaria kamũgambo atĩ maũndũ mothe bũrũri-inĩ magacenjia. Njoke ndirikanie Kagombe, tondũ nĩ njũĩ atangĩkorwo arorire kanitha, nĩ njũĩ nĩ mũndũ wa kanitha. Nĩ mũririkanie harĩ mũndũ wetagwo Saul harĩa Bibilia-inĩ, na nĩ agarũrũkire harĩa Damascus agĩtuĩka Paul, na akĩruta wĩra mũingĩ mũno wa injiri ũrĩa ũtarutĩtwo nĩ etĩkia arĩa marĩ hau mbere, tondũ nĩwe wandĩkire ibuku rĩa Korinitho, ibuku rĩa Efeso, ibuku rĩa Agalatia, mabuku mau mothe ma New Testament kana ma Kĩrĩkanĩro Kĩrĩa Kĩerũ. Na koguo Epistles, marũa. Marũa macio Epistles. mothe, yes. Koguo rĩ, ndũngiuga atĩ Paũlũ rĩ, Saũlũ rĩ, acenjirie meciria nĩkĩ angĩathire na mbere kũnyarira etĩkia. Ah, nĩ athire akĩona ũtheri, na Saũlũ ũcio etagwo Njũnyũtũ. Ah, koguo ndũkanorie ũguo rĩngĩ, ũmenye nĩ Saũlũ watuĩkire Paũlũ na akĩruta wĩra ũtarĩ mũndũ rĩngĩ wahota kũruta thĩinĩ wa ũhunjia wa injiri.